Gathui ni mwanake kana ni muthuri? Ni muthuri. Ritwa riu ni rihana male. Tingĩkorwo ri female. He is male. A senior male. Yes. A senior male human being. Description imwe iheanagwo nĩ borithi. One human male. Of a Central Province descent. After being accosted by one twilight female. Reure Gathui ni araigua tandu marenda kumu bankrupt na kumu bankroll ni kuo mesha kae mutunye ni akona biashara yake ya gukinyotora andu kunyotora andu tinderi bana ni kĩrabu kĩrabu yes andu ni ari kwa mehehu wetwa mwatu gwa Gathui kĩrabu gĩake gĩtagwo mwatu tumuga mwatu gwa Gathui mwatu by and rest ani kiende totondagorire iti he mukoigo wiho atemire gwake nding'e icio agicireka igituika iti kwĩna mĩago kivyake agicoka riri he manyamu meho mathiũrũrũkĩirio waya ici cia thitima mabao meho maria makuaga roro cia waya cia thitima nĩ ndamona na nĩ manene nĩ rĩga kuona handũ we asi magũrĩirwo nimo makometha ki gwake kũrĩa mwatu no rĩu Gathui wa mwatu ri ni agite njira ya kwĩredeem financially tondũ nake ni akorwo mundu wa itura muno ni atekagiria andu gukunda kanyamu ona mundu tari na ready cash ni akombithagia ucio ni mwega ukombithagia njohi riu ti kuingi kombagwo ni arathi ni riu nake ni wa itura andu othe maranyua hau ni moya-ini gũtirĩ mũndũ atoĩ gwake na nĩ arambaka accuse competitor wake tondũ he kĩrabu kĩ hau competitor wake na nĩ kĩrĩ nginya DSTV nĩkĩonagia mĩbira ĩno ya English Premier na nĩ kĩrĩ njohi ndũrũ gwa Gathui gũtirĩ ndũrũ ndũrũ iria ciĩkuo rĩ nĩ cia gĩkĩro we kĩho nĩ ndũrũ njĩtĩkĩrĩku nĩ ti ndũrũ cia goro nĩ arauga andũ aya makũrĩa kĩrabu kĩnene kwa memba rĩ nĩo mamũtũmanagĩra andũ athi andũ athirĩ nĩ akunyirwo kanjania rero atĩrĩrĩ te mũndũ wĩkota nĩ mbia ragwo atĩrĩrĩ thiĩ ũgathoe mwatu ũgathoe ũkũrĩ ũguo kwa memba mũndũ acekehia mũhuko eragwo ikũrũke gwa Gathui gwa mwatu nĩmeo nĩ strategy ya gũkũnina kĩbiacara ndakona stock nene to stock yake thiĩte mũno thakagira 18,000 nĩ njega bora biacara nĩ ire sustain tondũ njohi gwake anyua wekĩgĩragwo default na nduthi rĩu nĩ atarĩte akone na mathirĩ nja ma ciringi 22 mbeca ciake iria ciĩ nja na nĩ acekagiria andũ gũthiĩ na cuba rĩu na empty ndarĩ ucio nĩ ũgwati rĩu nĩ akoretwo agĩetha njĩra iria angĩanĩka ndũrĩka ici citaramũrĩha arandũra mathirĩ akamba akauga atĩrĩrĩ ambe athiĩ arie na cibu gwetanwo baratha rĩ andũ acio manĩgwo kĩng'ang'a-inĩ o mũndũ na thirĩ wake wa mwatũ cibu akamũhamũrithia akamwĩra atĩrĩrĩ mbere bambe ũmenye Gathui ona njohi yaku kĩrabu gĩaku is one of the most notorious kũhingaga mathaa makĩrĩte nĩ operate nginya mathaa matarĩ metĩkĩrie mbere nĩ ũthiĩ biũ kana ngũikie ku nĩ ũgũthiĩ thĩinĩ kaĩ kĩrĩa ũning'anyũkire gĩake ngotũrĩ tunyagwo mbeca gũkũ nĩ memeny na twenimota ũgatuĩra nĩ ũtũikia thĩinĩ aragia ũguo ta mũndũ wĩna kahoma niĩ na hĩhwĩra ũciho mehenia kwa nĩ gũcohanyome gĩra kũrĩ arĩa ũkombithĩtie Yũkĩnjĩtĩkĩrio kũndũ kũnang'ahĩra maratha-inĩ ũnjĩtĩkĩrie nyanjie kũhũra andũ mbara thirikari nĩngĩgwĩtĩkĩria Aona rĩu hau hatinaga atĩa hatirĩ mwĩhoko nĩwoma arakiuga rĩu athiĩ rĩrĩ he mũthuri wĩtwo wa Buranje nĩwe ũkoragwo na manĩrĩra ma kanitha atangathithie Buranje
Gathui ene hano wena mahinya mangwa ngwenda wane kelini kanina mathire make nigwena tuthi hau muno ni mahinya manone to mirongo iri na iri ciangi mukiandariria ki Gathui na biacara ndio rutaga ni tomiwiri ni mathire mege mainyi nayo nigwe no ngwenda ngutara nini onio kwa nini na mwenkwa maungia tini engwa ni kajisti wainaina wa metho umutangathire to cia matano njindirabu kiora ucio na ngiri na ina mwaka akirota thikahora ni ndangathe manirira kanitha mama thire maku ma njohi ndanyita nokuga ni njohi ukiwe kaine wira uri urutaga we kuga no ya mena mathire Gathui mamuone mahanda tau no menderie guoya mauria mandiko mang'o horo we thire ucio ni wira wa mutungatiri niye wakwa ni guthoma matangatho ndinya ndite munyu wa itura ndikuhana muno ni no ndikomba wena ngakomba ni hana mejeji ni nyingi mundu ni ngwenda utendenie no muno meria na gucokenia mathani nyari ni sabulani okay tena na ndo ni kende no malokete ndani hine ndiro showe na mieriena wangi inya na kenda Gathui aero Gathui ri wiro cio ri kanithari uhoro wa njohi tutiekagirira ni witane mucemanio na kandi kana ukihuthire thirikari yes araikora mundu ria wanagirira nyama ya kimandi aramwira wira ucio ni wageire goro wenda 10,000 nginya kwanirira kimandi riu nake tonda ri thauti nene ri araugire wira ucio ni ekwirutira areterera gutukia gathie renjini Samuniani Yai nyama vyo na bia jangwa cia njohi mwendaga hare ngwe kĩrabu gwanja na 50 Hindirabu Mukangwani we mukombi wa njohi gwanja na 50